Angikorwo ni hindi wanyitene na ithue ri ni ikirekara itumiro ria besha gwiraga ha torogi horo wigie besha niga tuthina broko tugitherema kimuhuko na ningi tuthina broko tukionjorithia na njirere yerekereire na ningwiraga hingo ciothe ni wega tuthina broko tukiranĩria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 onigino thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyo kia wonjoria kana fan page ya Gogo wa Karanja na tuko tukiranĩria nawe o tugithina broko tukire horo wigie besha ndina mugeni twinake muthenya umuthi uri guteithĩrĩria maria marathina broko mageka thini wa Laikipia County netha gutigira makoro makimathaitira kimuhuko wi mwega ni kwega gwendo geithie murori wakwa mwire ritwa riaku na ningi niwe go mwire wira uria ukoragwo kiruta njitagwo Faith Jerry wa Muchoki na ni Chief Executive Officer wa Necofosa fegi ya ushirika ikoragwo irutaga wira thini wa Laikipia County na thini wa county twina branches mugwanja na turi Laikipia na matura maria marigiceirie ni wega kwi mundu wakorwo agikuorera rita ria mbere na kuigua horo wigie Necofosa ri ungimutariria mwikaga atia Necofosa turutaga wira wa fegi niguga andu ni maigaga besha na magakomba maruni ona makaheo services ingi cia kifegi na ni matwitaga na githungu basic banking ni undu turi cooperative based na tuna license ya Sacco Societies Regulatory Authority niyo matwitikiretie kuoya deposit cia customers na mundu akarutaririe kwenda na kana akahota kuiga na guciarithia na kuoya runi ni wega muno twicirie ni tondu ondu wothe ukiambiriria gukorwo na thina ukoragwo wonekete hihi kioneki gia kwambia Necofosa kiari kiriku kioneki gitu gia kwambia Necofosa kiari guteithiriria andu aitu a Laikipia ni undu ni kuri hindi fegi ciagite goro muno na andu magetio minimum balances cia iguru kaigua mundu ni arerwo nigetha account mushara waku gerere kuo ukubatarikana gukorwo na minimum balance ya 30 nigetha mushara waku gerere kuo ukubatara kuriha gabegi handu heyo riho kariha fegi na niguo mwaka wa 2001 board members aria mambiririe hindi iyo makiuga nimekwenda kwambiriria fegi mahitukagirie mishara ya aruti a wira na Nyuki Municipal Council hindi iyo na andu aruti a wira migunda ona arimi mahitukirie mbeca ciao kuo ni undu fegi iria ciari kuo hindi iyo ciari fegi iria nene cia thungu na ni maigua matekuiganira koguo makiuga methere undu wao ni wega muno na tuthitiro wega no turathina mbeko tukiri horo wigie besha o tuguiga kwina andu makoretwo mugitarget hihi customers anyu aria mutungataga ri makoragwo maria customers aitu aria tutungataga ni tutungataga aruti a wira thirikari tugatungata aruti a wira thirikari nini county na tugatungata aruti a wira migunda aruti a wira NGOs tugatungata arimi tugatungata ahuri a biashara tugatungata ikundi na organizations nigetho na murori wakwa ni wega no nigetho na murori wakwa thina mbere kurwa kinyita ni wega akorwo kimenya motungata maria mukoragwo mukiheana hino tuhutire mamwe motungata maria mukoragwo mubangire andu aria maroka kwanyu andu aria maroka gwitu nituge andu aria mena mushara ni twikaga salary processing mushara ukaingira na mundu agoka akaruta na angikorwo mushara waku ni uraingira ni tuheage mundu salary advance nigetha ungikorwo no nduraguthinia before mushara ukite ndungithi gukomba na kuu kana ugakombesha irok ukago Necofosa ukaheo mbeca iria urenda na ugathi ugeka maundu maku mushara woka tugatinia ukahora tugatinia maita matatu mweri na tigo guo andu a mushara ni tumaheage nginya personal loans maroni magwika maundu magwikuria kugura indo cia nyumba na gwikuria na njira imwe kana iri ingi na tigo guo ni tumaheage development loans maroni ma guciarithania nigetha ringi mundu no ende gwaka nyumba mundu no ende kurima mugunda mbeca cia kurimithia kugura mbegu na kuhanda na gutungata mugunda ucio development ya muthemba wothe iria mundu angienda ona wina mushara
no uheo development loan. Nĩnjũ nĩtũgũkinya gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ marũni nginya na njoherera, no nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ product cianyu kana maũndũ marĩa atĩ mũndũ okaha abatiĩ kũgera mũtaratara ũcio. Product citũ nĩ hũthũ tondũ ikoragwo irĩ tugana gĩthũngũ tailor-made, nĩ ũndũ ithondeketwo kũringana na mabata ma andũ arĩa mambĩrĩirie bengi ĩno, members aitũ, na nĩ hũthũ. Mũndũ no kũingĩra ingĩraga bengi, ũgoka ũkahũrwo mbica o gũkũ bengi, ũkarutĩrwo kĩbandĩ gĩaku photocopy, ũkahingũra account nĩgetha rĩu ũingĩre kompiuta-inĩ itũ. Warĩkia kũingĩra kompiuta-inĩ itũ, kuma hau ibata rĩaku rĩrĩa wĩnarĩo ũgatwĩra, tukona nĩ product ĩrĩkũ ĩraringana na ibata rĩu, na rĩu tũgagĩkwenderia product ĩyo. Na product nĩ nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ product cia hũri a biacara, nĩ kũrĩ product ũrĩa ngugĩte cia arĩmi, nĩ kũrĩ product cia mũndũ ũrenda o kũiga mbeca investments, na product ciothe iringanaga na ibata rĩaku, na gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Tũtiendagia kĩrĩa gĩtagwo gũtirĩ. Mũndũ gũka gũkũ akorwo atĩ ndagĩkorwo agĩtungatwo. No nĩ wega tũkorwo tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ marũni. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ marũni, na nĩ tũĩ andũ aingĩ mũno marenda marũni nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũria. Hihi korwo hatutĩria na ihenya rĩ, nĩ marũni marĩkũ na njoherera cia mũciĩ koragwo cihana atĩa? Twĩna mbere no nyambe ngwete mothe. Twĩna short term business loans, na twĩna ũrĩa njugire salary advance, twĩna personal loans, twĩna development loans, twĩna marũni ma welfare tondũ twĩ cooperative, na cooperative ĩtukanagia ũhũri wa biacara na gwĩteithia andũ, gwĩteithia. Tũtigire pure commercial. Twĩna welfare loans, twĩna school fees loans, na twĩna marũni ma ũrĩmi. Na marũni ma ũrĩmi recently nĩ tũrarĩ na product ĩmwe ĩtagwo sorghum contract farming, nĩ ĩrapromotagwo nĩ Laikipia County, na ĩtũraheire andũ marũni na mararĩma mũhĩa na marendia mũhĩa. Na no tũrathiĩ na mbere, nĩ tũrebanga rĩngĩ, ningĩ tũhande rĩngĩ. Na nĩ wega mũno tũracokia ngatho cia mwanya. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩgucagĩrĩria andũ gũthiĩ gũkomba ngombo nĩ kuona njoherera ciao nĩ iragucĩrĩria mũhuko wao. Hihi no tũtarĩrie njoherera cianyu cikoragwo cihana atĩa? Njoherera citũ kana interest. Interest nĩ ya gũtirithia mũrĩmi mũnini, tondũ ta salary advance tũrĩhagia 4%, na personal loans nĩ tũrĩhagia 15%, na nĩ tũrĩ nginya microfinance loans, loans cia ikundi cia atumia, ikundi cia arĩmi, ikundi mĩthemba yothe, nacio tũrĩhagia 14.5%. Nĩ wega ona thiĩ ngĩhutagia ciũria ngũkorwo ngĩũrio nĩ mũrũ Catherine aroria atĩrĩrĩ, marũni mao nĩgetha mũndũ akorwo akĩheo abataraga kĩ, na nĩ marĩa menagwo na gĩthũngũ, are they secured or unsecured loans? Mũno mũno tondũ tũrĩ sacco na tũradeal na kiwango gĩtarĩ kĩa igũrũ mũno, tũtietagia taito kana logbook kana maũndũ ma igũrũ marĩa andũ matarĩ, no nĩ tugaga andũ macainanĩre. Mũndũ arĩ na shares ciake na kobosa akarũgamĩrĩra mũndũ ũngĩ, akamũcainĩra ta guarantor na gĩthũngũ, na ĩyo nĩyo security ĩrĩa twĩtagia, na rĩu savings ciaku na shares ciaku, icio nĩcio security iria twĩtagia. Koguo nĩ maũndũ affordable na nĩ maũndũ mũndũ wa kawaida matangĩmũhĩngĩca rĩmwe nĩ kuoya rũni, tondũ tũrenda gũkũria Laikipia na tũkũrie Kenya yothe. Nĩ wega. Elijah kuma mwena wa Nanyuki akua na boda boda aroria atĩrĩrĩ, nĩ moguni marĩkũ ingĩtũngana namo ingĩingĩra thĩinĩ wa Necoforsa? Elijah angĩingĩra Necoforsa angĩkorwo nĩ wa boda boda, mbere nĩ tũkũmũteithĩrĩria kũmenyerera mbeca ciake, tondũ kwĩragwo Kenya na Kenya cioyanagĩra nda, na rĩu Elijah thĩinĩ wa boda boda yake o mũthenya akua andũ kũrĩ kiwango kĩrĩa angĩhota kũhonokia, na kiwango kĩu no aigage Necoforsa, ahingũre account, aige nĩgetha ciongerereke, ahote gwĩka ũndũ nacio, tondũ rĩu akorwo nĩ igana kana magana merĩ no age kũhota kũgũra boda ĩngĩ, no wona iga nĩ igũcokanĩrĩra, nĩ egũsave wega na ahote gwĩka ũndũ rĩngĩ ona wa kũrĩhĩra mwana cukuru, wa gũteithia mũciĩ wake, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu ningĩ angĩkorwo nĩ arasave na ithuĩ o mũthenya o mũthenya, Elijah no tũmũhe rũni, tondũ angĩũka akorwo asavĩte 20 na boda ĩroima 70,000
riu ngiri icio ingĩ 50 ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũhũra njeki kũringana na tũmaũndũ tũrĩa arenda gwĩka. Ningĩ akorwo mwana wake nĩ egũgĩthiĩ thukuru tũkũmũhe school fees na nĩtũkũmũtirithia na tũtiharacaga andũ ithuĩ tondũ tũraikarania na andũ na tũracemania nao hĩndĩ ciothe. Twathiĩ thoko tũracemania nao, ndoima harĩa nja ngũcemania na Elijah, tũtiharacaga andũ, tũtwarithagia andũ kahora na mũbango na mũtaratara. Ithuĩ twĩta andũ a kuma na kũndũ kũrĩa kũngĩ no twende gũkorwo tũkĩamũkĩra motungata manyu. Hihi mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ motungata maku nĩ manyagarũrũka kũndũ guothe na andũ mahote gũkorwo makĩmakinyĩra? Ũrĩa tũreka mũno tondũ tũrĩ Laikipia na matũra marĩa marigicĩirie, no nĩ tũrabanga gwĩkĩra kompyuta njega ya kĩrĩu ĩrĩa gũtũma tũhote gwĩkĩra digital products nĩgetha mũndũ agakombaga rũni rwake thimũ-inĩ na akarĩha na thimũ, nĩgetha o kona ĩrĩa yothe mũndũ arĩ nĩ ekũhota gũkomba na kũrĩha rũni rwake ona ategũka bengi. Nĩ wekaga na rĩu nĩ ikinya rĩega nĩgetha no nyende mũno makĩria o toguo tũrigane atĩ bengi nĩ cirakorwo cigĩkinyũkia ikinya rĩmwe rĩa gũkorwo atĩ andũ nĩ mekwenda gũkorwo mena bengi moko-inĩ mao. Okorwo nĩ mũndũ ũraruta wĩra, mũndũ wa boda boda nĩ gũkorwo agĩikia mbeca ciake handũ harĩa arĩ. Ikinya kĩrĩ mũrarĩbanga atĩa? Ikinya rĩu nĩ tũrarĩbanga tondũ tũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka structures citũ nĩgetha tũhote gũtũma mũndũ aikie mbeca ciake na arute na thimũ, no tũtikinyĩte hau. No tũrebanga na nĩ ihoya ritũ tene mũkorwo mũgĩkinyũkia hau ũguo. Au tũgĩthiaga na mbere nĩ ngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩaria customers itũ ta wĩta mũtaramu wa kĩmbeca nĩgetha ona ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico na ningĩ ũkĩaragĩria customers anyu. Customers nĩ ndamũgeithia mũno na bengi yanyu ĩkuo na ngangari mũno, koguo mũthiĩ na mbere na kũmĩ-support, na arĩa matarĩ na accounts nĩ tũramũria mũingĩre branch ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ nĩ ũndũ tũrĩ Ndondo, tũrĩ na Rumoro, tũrĩ gũkũ na Nyuki na tũrĩ Timau, tũrĩ Nyahururu, Kasuku na Kinamba. Matũra macio mothe kũrĩa mũndũ angĩhota kũingĩra aingĩre na nĩ egũtugwo wega na heo service nĩgetha ahote gũtoria kĩmbeca. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtuonera kanya ga gũtũhe maũndũ macio me mothe. Mwĩrori wakwa tũkwĩraga wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakuonia kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtherema nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere ũkorwo makĩgacĩra. Itanya rĩatũ nĩ we mũrĩmi, we mwendia ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Rĩu tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩrora thũgũrĩ thoko-inĩ, tũrore indo ngũrani iria ciroima nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa wonjoria waku. Nĩ ngũtigaga na thimo ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ, ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda. Ũguo nĩ kuuga atĩa, angĩkorwo ndũrĩ ũragacĩra ndũngĩtiga kwĩrutanĩria wĩra-inĩ waku oro mũthenya nĩ tondũ nĩ ũrabatara kwĩrutanĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda. Handũ-inĩ ha producer wa program ĩno gwĩtwo James Muchai, arĩ othe matwa mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra, ngũkwĩra atĩa, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbere ya marigũ, ũrorema gũkũnia.